Theophilus TV, Murata wa Ngai. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have an everlasting life. What are you doing in your seat? If you need a Savior, come and kneel here with me. If you need a Savior and you know you're in need of a Savior today, if you know where you have been, if you know what you've been doing is not right in the eyes of God, come and kneel down here with me. I don't care. He bore the chains. Come. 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 Jesus is calling. Come. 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 He is calling. Come. Come. He is calling. Come. Oh, for God so loved the world. Yale umetenda yashangaza Bwana we. Viumbe vyote vinaimba utukufu wako we. Yale umenena Kavivu na kayamba maraka tu. Ni wetu ya ndudi ya mama tatu. Yesu namba moja sio namba tu. Uwe ikinyesha inaonyeshea wote. Na wenye dhambi wengine takatifu. Tuanikiwa kali na oru. You boys from to south, you are supposed to be dismissed right away. Hey! Tunatesa. kila choche kila mtaani dansi na leta burudani 1, 2, 3, go! Theophilus TV, Murata wa Ngai. Petro wa mbere 3 muhari wa kenda. Riria mwarumwo tigagai kwirumira, ona riria mwekwo uru tigagai kwirihiria. Kaba ona mwekwo maundu macio mothe murathimanage, tondu kirathimo nikio Ngai amwirire riria amwitire. Na kirathimo giki nikio turamwitira muthenya wa Friday tariki 7 mweri wa 10 kuria kanitha witu wa Theophilus Church Jathaine Gomongo. Ngai ndari fario ya njui, Ngai ndari fario ya huho icio, Ngai akwendete muno. Uka tugoshe Mwathani. Nikukugoca uri undira miungu, nikumenya wega tiganewe. Imutulire waku gitaria tena. Tumwambararie. Ewagereire Mwathani, ewagereire Mwathani. Mahoya tugatongorio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Andu amatwaragiririo ni thuti ciao mwiri magakinya handu makanyarara Ngai, magathie magaka ngai ciao cia mihianano, cia dhahabu, cia fedha, cia gwacũhio. Bwana asifiwe sana. Cia gũtwekio. No rĩrĩ tero cio mũriganĩtie makoragwo marĩ maheni matheri. Uka wohorwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamerera maki Bishop. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamerera mũtheru wa theru, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Utuagirwo minyororo o yothe ya ngoma iria ikurigicĩirie. Ndukanareke gwakwa kwaga gikeno. Ndakunengera ngoro ino umirore umihegia gikeno Ngai. Ndaguthaitha mutura muoyo, eria mucayo ngoro-inĩ ĩno, eria kia ngoro-inĩ ĩno, nigetha hote gugutungatira. Nindagutia na nindakugoca ni tondu gwa tugi waku na wihokeku waku, ni tondu gwa tha ciaku na unene waku.
Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩa barari. Wĩyumĩrie ũtegwĩtigĩra o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya 41 mũhari wa 10. Tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ. Tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩndĩ mũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩndĩ mũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Ririkana nĩ mũthenya wa Friday tariki 7 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2022. Woka na mũrata, mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani mwĩ hamwe. Karibu sana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yetereire inya wa igũrũ.
honokia we Jehova Oria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na hinya tuku na muthenya nĩwe heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
oya igai muonio, oya gai umenye ulienda, na oe gai umenye ulia thuire, ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njuku, etũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthuka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthukagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru. Thank you so much. Karibuni sana, Ngai wa mwaro murathima, aromwenda na rotora mwikaga maundu mega, ona maundu ma utugi ni tondu ni mutheru na ni mwagiriru na ni Ngai mwihokeku. Ndoya kanya gaka ukugwata ugeni gukaribisha we muthikiriria wa Theophilus TV, we mwiroreri wa Theophilus TV. Ni hinda iraya, but we thank God itondo ni atumenyereire na ni atwikite maundu mega, ni agatwika maundu ma utugi, agakorwo ari mwihokeku ona mwagiriru rure muturire itu, tukamuona na njira nene ona njira ya magegania. Iri muthenya wa Jumamothi na ni 1:20 ni tucemanagia o gikaro-ini giki na turi thigari cia Jehova kana tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova o gũkũ thĩinĩ wa Theophilus TV, na niwe mũrata wa Ngai. Tukaria kiugo kia Ngai, tukenjera kiugo kia Ngai, tukarĩrĩa itaragio kũngĩ, tukenjera iria itenjagĩrwo kũngĩ, na marirĩrio mohoro-rĩ o mũndũ agatuĩka wa kwĩgwatĩra kĩrathimo kĩrĩa gĩtanĩtio nake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kanitha tũhaga kũririkania na gũkwĩra o ũndũ ũmwe atĩ gatagatĩ-inĩ ka marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩgerera thĩinĩ wamo, ndũtue itua rĩa kwĩhoka Ngai, ndũtue itua rĩa gũcũthĩrĩria Ngai, ndũtue itua rĩa gũikara no theru no thingu no ũhoro ũrĩa wĩ wama, nake Ngai nĩ arĩ kũrathimaga na nĩ arĩ gwĩkaga maũndũ mega. Ndikwamba gũthiĩ mũno, but we thank God for that. Ndatugeithio nĩ ndungata cia Ngai arĩa twĩna thĩinĩ wa studio, matugeithie tucoke tukũhingũrĩrwo na ihoya. Thutha wa gũtugeithia nĩ Pastor Mukuha, na nĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Gũtwambĩrĩria harĩa Pastor Karo atugeithie, coke tuke Pastor Mukuha atugeithie, acoke atuhingũrĩre na ihoya, na nĩ njũĩ nĩ egũtũrathima. Ngai nĩ egũtũrathima na egũtwĩka maũndũ mega. Karibu sana ndungata cia Ngai. Long time. Msiano tukwirire karibu, katemure karibu sana katika kipindi cha thigari cia Jehova. Niguo. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ honokete rũcinĩ rwa mũthĩ. Kristo nĩ mũhonokia na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Niguo. Na njĩtagwo Pastor Karo. Na Pastor Karo atungataga kũrĩa Mutaria thĩinĩ wa Machakos County. Na nĩ ndamũnyita ũgeni inyuothe kũrĩa guothe mũratwĩrorera. Erore ũcio ũngĩ okĩre ahingũrĩre athikĩrĩrie tabarĩra ya thigari cia Jehova, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo hamwe na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Asante sana. Thank you so much. Ngai amwe akũrathime. Amen. Na mweke maũndũ mega. Amen. O hamwe na kanitha wa Mutaria. Amen. Thank you. Karibu Pastor Mukuha. Asante. Mwathani Yesu Kristo arokomio. Njĩtagwo Pastor Mukuha. Ndungata itũra rĩtagwo Kaguĩ. Na ndungata ndĩ mũhonoku thĩinĩ wake Kristo.
ngoro kuo na mutumia akwa na andũ arĩa Ngai atwĩhokeire na tũkaigua ũndũ ũcio wa kũgocerwo Ngai mwĩroreri tũtiregaine no ningĩ tũrĩ o kuo thĩinĩ wa Kristo Jesu na nĩkĩo twacemania mũthenya wa ũmũthĩ tũthi na mbere kwambararia mawĩko ma Ithe witũ nĩ to gũtigana na kuonana na kĩama na nĩguo kwa Ngai gũtũmĩka Mwathani akumia koguo nĩ wega o harĩa hothe ũrĩ nĩ ndakũgeithi na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo na ndagũtũma he mũrata waku mwĩre nĩ mokire nĩgetha tũcee kiugo kĩa Ngai mwĩre tiga tu mĩhang'o ĩyo wĩnayo amba wĩrorere wahota kũgĩa na ũndũ waku mũthenya wa ũmũthĩ wahota kũgĩa na ũndũ mũgeni hihi mũthenya wa ũmũthĩ twahota kũũhĩgania to kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ koguo Ngai witũ akũrathime ke tũcokie ngatho nĩ kwĩhokerwo Ngai kĩgongona kĩama mũtũra muoyo Jesu Kristo mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ twakwĩnyihĩria mũno we wombire thĩ na ũkĩũmba igũrũ na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo gatũrũme thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku Ngai wa matu-inĩ tũkĩte kuga nĩ wega mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩa ũnene nĩ ũndũ nĩ ithuĩ ũhete kanya ka mũthenya wa ũmũthĩ ũgatũtigithania na mĩbango yothe ya ndaimono ũgatũtigithania na meciria mothe ma andũ a mũhuro wa riũa ũgatwĩhoka to Ngai wĩ mwĩhokeku twaregana na maroho mothe marĩa moigaga kiugo gĩaku gĩtikwario twanyita ũthamaki wothe wa nduma twetigithania naguo na tweyamũrania naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Ngai nĩ twakwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũhe kanya nĩgetha tũke twari na andũ aku gatũrũme ciugo no ciage kuma tũnua-inĩ twitũ ciugo no ciage kuma meciria-inĩ maitũ ona ciugo no ciage kuma ngoro-inĩ citũ Ngai tũtirĩ agĩrĩru gũka nja-inĩ ciaku no nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na thakame ya mũrũguo Jesu nĩ ithuĩ tũrathaithana gũtherio nĩ ithuĩ tũrathaithana kwamũrwo nĩ ithuĩ tũrathaithana kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai Musa akiuga ndangĩthi atarĩ nawe gatũrũme ka matu-inĩ akiuga ndangĩthi atarĩ na riri na gĩtĩo gĩaku Jehova Ngai tũkĩarĩria andũ aku Jehova Ngai twahoya riri waku twahoya gĩtĩo gĩaku ona twahoya gwĩtĩkĩrĩka kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene maũndũ marĩa tũngĩaria Ngai wa matu-inĩ tũtikwaria to nĩ tũĩ tũkwaria to nĩ ũgũtũhe Ngai wa Israeli tũtikwaria through experience tũkwaria kũhetũkĩra roho waku mũtheru na to Ngai witũ wĩ wa ma nĩ ndakwĩhokera eroreri othe a Theophilus TV o harĩa mũndũ arĩ gatũrũme ka matu-inĩ arĩ bũrũri wa Kenya ona arĩ mabũrũri ma nanja Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndahoera ngoro yake kũgĩa na ihinda rĩa kũigua kiugo gĩaku na ndahoera matũ make gũgũthikĩrĩria we gatũrũme ka matu-inĩ ndũkareke tuonekane Ngai wa matu-inĩ no ciugo iria cikuma harĩ ithuĩ ũciĩkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio nĩ ũndũ wa eroreri othe gatũrũme ka matu-inĩ arĩa megũtwĩrorera kĩgongona kĩa ũthingu nĩ twahoya bĩba kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka kuma kũrĩ we gatũrũme nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũrĩ aciari a kĩroho arĩo Bishop John Githire na Reverend Leso atũrũme ka matu-inĩ mũthamaki aya nĩo wĩhokeire wĩra ũyũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩ yothe gatũrũme ka matu-inĩ na ithuĩ nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciao nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa makanitha marĩa ũmehokeire Ngai hitha ngoro cia ndungata ici matigithanie na arĩa macangaga gatũrũme
ka matu-ini magietha gya gutambũranga Ngai wa ngai ciothe andũ kanareke monekane gũkũ thĩ tũra ũmaiganĩte na itu rĩa wega waku gatũrũme mũthamaki wa athamaki twacokia ngatho to wĩ Ngai twagũtĩa to wĩ mũthingu wĩgocithie kũhetũkĩra TV ĩno gatũrũme wĩgocithie kũhetũkĩra ciugo iria tũkwaria Ngai wa matu-ini thĩinĩ-inĩ wa Kristo Jesu mũtũra muoyo twahoya ona twetĩkia. Amen. DJ. Roho
Thank you so much. Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega, tũkagoca Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ, rũcinĩ rũthaka na rũcinĩ rwagĩrĩru. Ngamenya atĩ tiga nĩ tha cia Ngai witũ, tiga nĩ ũtugi wa Ngai witũ, tiga nĩ wagĩrĩru wa Ngai witũ, tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũguo twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũgoca Ngai, twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwambararia Ngai. Tũtekũrĩ ihinda na karibu sana ndungata cia Ngai na rathimo mũno Pastor Mũkua nĩ tondũ wa ihoya rĩu. Ngai wa muoyo mwĩke maũndũ mega na Pastor Carol rathimo nĩ harĩa tũnyitĩrĩire twĩna Pastor Mũkua. Sunday icio ta igĩrĩ ũguo. Nĩguo. Nĩgĩrĩkane makĩka Pastor Dan. But we thank God for everything. Nĩguo. Nĩ njũ ndũraikarĩte ũguo. Aca. Harĩ wĩra wa ũthamaki wa Ngai. Ngai arekĩrĩte thĩinĩ waku. Nĩguo na tũgacokeria Ngai ngatho. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na tũkagoca Ngai. Kĩndũ ndakorwo ngĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndakoragwo na thĩna Pastor Mũkua. Thĩna ũkoragwo wĩna kĩndũ kĩretwo mũndũ. Hau nĩho thĩna ũkoragwo rĩ, na mũndũ angĩtaũkwo harĩa thĩna ũrĩ, abatiĩ kwĩrorera, abatiĩ gwetha kĩhonia kĩu, na ona Ngai ndarĩ thĩna na kĩrathimo gĩake na akĩrekagĩrĩria harĩ mũndũ. No kĩrĩa ndĩreuria nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrarekererio kĩrathimo gĩkĩ rĩ, are you faithful? Wĩ mwĩhokeku? Tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai gũtirĩ hĩndĩ akanyihanyihia to lower his standard nĩ tondũ waku kana niĩ, atĩ acukie ũrĩa njugĩte mathani-inĩ makwa ikũmi atĩrĩrĩ, ndũkanaiye, ndũkanorogane. Ũguo Ngai nĩ ndamathengia macio nĩgetha Pastor Carol afit. Never a day gũtirĩ mũthenya ta ũcio ũgoka Ngai wone atĩ nĩ acenjia ũrĩa, atĩ nĩ acenjia nĩ atiga gwĩtwo Ngai hanini, nĩ etuo mũndũ nĩgetha aiganĩre ũndũ-inĩ waku. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga wĩra tũkĩgeria gũkinyĩra ũrĩa Ngai aha nĩgetha tũtwarane nake. Amos rĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya matingĩhota gũthiĩ matarĩ karĩko. Ũguo nĩgetha we na Ngai mũtwarane mwĩ karĩko rĩ, kĩrĩa Ngai arabatara nĩ wĩhokeku. Tondũ wakorwo wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe nĩ ũgwĩkorera atĩrĩrĩ,
ngikaya ũguo tondũ hena mũndũ wake mwĩhokeku wahutio rĩ Ngai akahiũha gũthikĩrĩ Job mwĩra atwĩra ate pastor mũkuo hau ũguo gĩtũthomera Ayubu ĩmwe tũigue nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ ũyũ na nĩ njĩthagia gũtũrathima Ayubu ĩmwe nĩgetha hau kwambĩrĩria ĩmwe kwarĩ mũndũ bũrũri wa Uza wetagwo Ayubu na mũndũ ũcio ndarĩ na ũcuke na kũrũngĩrĩra arĩ mũrũngĩrĩru na nĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai na athemaga maũndũ marĩa nĩethemaga maũndũ marĩa moru Mwathani arogoce atĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Ayubu thĩinĩ wa bũrũri wa Uza atĩ mũndũ ũcio rĩ hakũrũngĩrĩra arĩ mũrũngĩrĩru mũndũ ũcio ndarĩ ũcuke ũguo na njĩra ĩngĩ mũndũ he was faithful ari mũndũ mwĩhokeku rĩrĩa mũndũ akorwo mwĩhokeku harĩ Ngai ndangĩaga kwĩhũgũra ũthiũ athikĩrĩrie makaya ma mũndũ mwĩhokeku athikĩrĩrie kĩrĩro kĩa mũndũ mwĩhokeku nĩ kũrĩ irathimo tũimithagia out of kwaga kwĩnyitithania kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire ndaga kũrũgama at the right position ngoranwo na kĩrathimo kĩrĩa gĩgĩakwo ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ kĩrĩa tũrageria gũkwĩra Ngai nĩ arabatara wĩhokeku thĩinĩ witũ na kĩu nĩkĩo Ngai kuma harĩ kana karĩa ge kanitha-inĩ nginya harĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ korwo wĩ mwĩhokeku harĩ mĩario harĩ mĩkĩre ya maũndũ harĩ mĩhumbĩre ya atĩ mũthĩ pastor Mũkuha akiuma Kagwe augire ndathiĩ Theophilus TV angĩrũmĩrĩrwo matikũmũkora bypass ũrĩa njigua mako kũrĩ mũndũ kũmũrũmĩrĩra ũkakũmũkora nethwo egũthwo ona kũrĩa mũtĩnja rĩ mamenya tũkũhũrĩra mũndũ ũrĩa wĩ studio tũkũnyitia mũku tondũ mathaa marĩa atũrire gũkorwo kũu arĩ kũndũ kũrĩ arĩ kũndũ wĩhokeku ũcio nĩguo Ngai witũ arenda na wĩhokeku ũcio nĩguo Malaki aratwĩra atĩrĩrĩ Malaki 3 mũhari wake wa 10 Malaki 3 mũhari wa 10 atĩ Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩrĩ nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ-inĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe na irio igana na hau ndũkauge Dani mararirĩria o hau ũguo mũno na thikĩrĩria rĩu haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno na mũndorie ũguo muone ũrĩa niĩ na niĩ ngwĩka muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ ha kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte mũndũ arerwo wa mbere nĩgetha niĩ ndekererie kĩrathimo gĩakwa amba wĩhokeke so it's up to you ũtue itua rĩega na itua rĩrũmu ũrenda kwĩhokeka na njĩra hana te pastor Carl hallelujah thĩinĩ wa ibuku rĩu twathoma rĩa Job 1 he maũndũ ndona hau atĩ Ayubu harĩ na mũndũ ũmwe na nĩwe Ayubu na ũndũ wa mbere ũrĩa ndona nĩ atĩ nĩetigĩrĩte Ngai na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo tokorwo hihi tũtiĩtigĩrĩte Ngai nĩgetha tũgĩe na ũmenyo wa kũmwĩhoka
tutigire Ngai no korwo tutigire tondu nikio kiambiriria kia umenyo wa kumenya maundu maria Ngai arenda thiini wa miturire itu naho haha hagoka thiini wa Malaki 3 toguo wathoma yakwa ni ya githungu Malaki 10 ikauga bring the whole tithe into the storehouse that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessings that you will not have room enough for it. So much irathimo nyingi to an extent irathimo nyingi koguo it is an overflow ni ikire ni gikombe kiihurireire gigaitikirira na irathimo ici na haha hena mundu uria wikite atia mundu uria mwihokeku uria kwihokeka kiugo kia Ngai thiini wa Proverbs 3:5 irauga atiriri trust the Lord with all your heart. That is very key. Trust the Lord with all your heart. Na ngoro yaku yothe. Wihoke Ngai. Ikacoke kauga atiri hau kianda. And do not lean in your own understanding. Usiegemee ufahamu wako. Ndukehoke. Kana kushuhirira. Gushuhirira kani kunyitirira umenyo waku kana hihi kawitikio gaku ka meciria maku tondu ringi nitwitikagia na meciria maitu atiriri ati nie ni hinya waku ngota gwika atia itekwihoka Ngai no Ngai aratwira tumwihoke na ngoro citu ciothe na tutikengeme kiria umenyo witu tondu umenyo witu gutiri kundu ungitutwara na gutiri undu ungitwikira umenyo witu no riria ugi wa mundu gutiri utari na Ngai koguo no nginya haria kiambiriria hakorwo na kwihokeka na kwi maundu matatu thiini wa kwihokeka thiini wa witikio kwi gwitikia tuge faith ithiti kwa gwitikia no kuo gwitikia na no kuo kwihoka koguo ino ri ni mahatha ni undu umwe wothe kana urami ni undu umwe faith to believe and to trust tondu no nginya ugie na witikie na ngoro yaku yothe ucoke ugie witikio uyu ri ucoke ugie na kwihoka niki urehoka Ngai ati maundu-ini mothe ri uge waku ni wigite kando kiri unyitirire tu ni witikio ni kwihoka Ngai mwene hinya wothe na tina meciria maku tutine utwihoke na meciria maitu na ngoro citu thank you muno rathimo Pastor Mukuha ate kore mu ndari ucuke mundu uyu ndukari kindu ka mbere ndirona aretwo mundu mundu no akamirika maitho-ini ma Ngai akagia rito agatia gwitwo mundu uguo gutiri mundu utangitwo mu no kiria gigutua kiria gigutuma ugie rito ni mitugo iria wina tondu kiugo kia Ngai kiuga kwari mundu bururi-ini wa Uza wetagwo Ayubu ni atiga gwitwo mundu mbere to mundu atura bururi-ini uri uguo ari mundu tandu aria mari kundu no akigia ngurani na andu aria me andu ukwira ati muthikiririe witu oro wa kugia ngurani tondu riri ni tugutura irima-ini muno tugutura irima-ini muno tuthia kumathia Ngai na ti uru na tutirauga mundu arandi fasting na tugutura kanitha kuma rucini nginya hwaini na tutirauga mundu ndagathie mundu nieke macio mothe no riri o uria Pastor Mukuha Jerry
no ngakiheagwo kabici kuma Januari nginya Januari Asa. ntirĩ na mami wa Njeri nĩ agarũrĩrwo mũthĩ nĩ aruga ici mboga rũciũ nĩ aruga ici ingĩ mũthenya ũngĩ nĩ aruga ici ingĩ nĩ aruga gĩkĩ kĩngĩ angĩ nĩ marugĩirwo gĩkĩ tondũ kana kau hena kĩrĩa ũrageria gũkaro mũkaũkorwo mũndũ ũyũ atũire aigagĩrĩrwo moko atũrora request hoera thĩinĩ ũcio breakthrough hoera nyume thĩna-inĩ hoera nyume mĩrimũ-inĩ hoera nyume ũndũ-inĩ ũyũ mũndũ ũcio kũmũteithia atĩ wow nĩ wega twaria ũhoro wa mũndũ na nĩ ndĩ mũndũ na we wĩ mũndũ mwathani akumia no nawe mwĩroreri wĩ mũndũ mũndũ ũrĩa wombirwo nĩ Ngai nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya nĩ ũtiganu na nyamũ na nĩkĩo aheirwo meciria ma gwĩciria na wona atigithanio na nyamũ no kinyagia akorwo ena ũndũ ta ũyũ warĩ na Ayubu atĩ arĩ mũndũ mũrũngĩrĩru hakũrũngĩrĩra arĩ mũrũngĩrĩru na ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa ũninĩte andũ matukũ-inĩ maya tũrĩ o toguo Pastor Dan oiga to gũthiĩ kĩrĩma nĩ kũrabatara twambe tũmenye twagĩra kĩrĩma to no ũthiĩ kĩrĩma no ndũrĩ na wĩhokeku thĩinĩ waku no ũthiĩ kĩrĩma ndũrĩ na ũrũngĩrĩru thĩinĩ waku no ũthiĩ kĩrĩma tũthiaga gwĩka atĩa gũcemania na ithe witũ kana tini no nini ithe witũ nĩ harĩ handũ hangĩ arakũrora to Biblia yugaga nĩ athuthuragia ngoro na meciria maitũ Ngai ngona ngoro yakwa nĩ ya Ngai meciria makwa nĩ make no nĩgetha atuĩke nĩ arathuthuria nĩ arenda kuona kana wĩ sincere na kĩu ũrenda kuma harĩa no anyita to tau Dani ingĩkorwo meciria maku nĩ ngũhete ngoro yaku nĩ ngũhete nĩgetha nduĩke nĩ ngũthuthuria thuthuragia nĩgetha menye mũndũ ũyũ nĩ sincere na kĩu arenda o ta ũrĩa wonaga andũ wona maandĩkwo mawĩra-inĩ mathabu mangĩtuĩka mena ũcuke ũtũreha wondeta nĩgetha clarify kana ũndũ ũcio wĩna thĩna kana ndũrĩ ngagoca Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa Malaki 3 kũngĩthoma Biblia ndirĩ ndona handũ hangĩ Ngai oigĩte no ta kĩngeriei hau no ũkona rĩrĩ haya nĩ twaingĩra thĩinĩ wa condition ĩno ti andũ aingĩ mamĩtoragia to ithe witũ aroiga atĩrĩrĩ no ta kĩngeriei muone twĩ hau B na mũndorie ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka mwathani akumia mũndorie ũguo onaniĩ muone ũrĩa naniĩ ngwĩka mwathani akumia haha nĩ haingĩra kĩndũ gĩtagwo tit for tat na ndũngĩeherera njĩka na njĩka na roiga atĩrĩrĩ na ta kĩngeriei muone onani ũrĩa ingĩka gathi na mbere akoiga no ndĩmũhingũrĩre ndirica cia igũrũ mwathani akumia ndirica cia igũrũ cingĩhingũrwo mũndũ wa Ngai nĩ kũgega ngegega nĩ irathimo iria cingiura ta mbura no rĩrĩ haha nĩ haritũhire na nĩkĩo Pastor Dan oiga ũhoro ndũngĩigua kũngĩ no ũiguire gũkũ to tũtiretigĩra na tũtiramaka to tũtireterera kĩrĩa ũgũtũhe nĩgetha tũrĩa nita nĩ njuga niĩ ndietagĩrĩra kĩrĩa mũndũ ekũhe nĩgetha ndĩ njetagĩrĩra kĩrĩa kĩngiuma kwĩ Ngai nĩ atĩrĩrĩ na Ngai athana-rĩ ona ihuru rĩa nengerwo na rĩrĩkoroku atĩa nĩ atĩ haha nĩho rĩu hakuĩte mbũri tala
Ngai aroiga no ta kĩngerie na kĩrĩa tũramũgeria na kĩrĩ nĩ kĩrĩa atũhete Pastor Dan ndũramũgeria na kĩndũ aramenya ndũrĩ 10% nĩ kĩrĩa akwĩhokeire no akũiga kanyamũ kanini mũno nengera niĩ na to kũnengera ta ngeria wanyita wone onani ũrĩa ingĩka no haha andũ magĩcenjania meciria mao aingĩ makĩingĩra maũndũ-inĩ maritũ mũno Pastor Dan no ũtware mbia citangĩgũteithia kwĩ pastor mũkwa tondũ niĩ nĩ mũnabii waku mũnabii waku nĩ ũramũrehera 5,000 na rĩngĩ ona ticio Ngai akũhete mweri ũcio tondũ ũgĩtwara 5,000 ũbatiĩ gũkorwo wĩna 50,000 kana tiguo ici Ngai arakũra no ta ndehera ũngerie wone kana ndingĩhingũra mĩrango na njĩke maũndũ manene no nini andũ makĩamba makĩgĩkwo kĩndũ gĩtagwo gũseparatwo na Ngai wao mũndũ akĩihũra meciria atĩ kwa ndungata ya Ngai gũtithiagwo moko matheri gũkũ nĩ kwa ndungata ya gũkũ kĩ ya gũkũ thĩ kwa ndungata ĩrĩa ĩnyitĩte irathimo ona reke tũtũmĩre nĩ ndungata kwa ndungata ĩrĩa ĩnyitĩte irathimo ciaku na nĩyo yugaga thĩinĩ wa Thaburi 24 atĩ thĩ ĩno nĩ yakwa mabũrũri mothe kĩrĩa gĩkuo na arĩa matũire kuo Ngai ũcio nĩwe ũroiga ũguo koguo kĩrĩa gĩothe tũrabatara thĩ-inĩ wa thĩ ĩrĩkũ no nĩ twamba rĩrĩ na ĩna mwene nĩ twamba rĩrĩ twatigithanio na harĩa hangĩtũteithia to hĩndĩ ĩrĩa wageria Ngai waku na kĩrĩa akwĩhokeire nĩ waingĩra thĩ-inĩ wa ithandũkũ rĩa kũhingũrĩrwo ndirica cia mũciĩ wa igũrũ ti andũ mahingũragĩrwo nĩ mũndũ ti andũ nĩ mũndũ no andũ nao magakũhĩngĩca tũrehere wone kana mĩrango yaku ndĩkũhingũka mĩrango ĩyo ĩhinganĩte to wakĩ nĩ twaremirwo nĩ kũgeria Ngai witũ na mũndorie ũguo kiugo kĩa goro mũno Pastor Dan tangeria ũguo nĩguo Ngai aroiga ũguo ũguo ndakwĩra tiga kuongerera tiga kũrutaruta no tangeria ta ndeherani ũngerie ũguo ciugo ici cia kwĩhokeka ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra mwathani ũguo kĩrathimo kĩa andũ a Ngai ti kĩmwe ona tigĩrĩ ona itirĩ limit to Ngai arakiuga kinyagi kĩrathimo gĩkĩ kĩage handũ kĩngĩiganĩra Ngai angĩrotũteithia tũtige kũhonoka o nĩmĩ na wĩira no tũhonoke kũndũ guothe tũtige kũhunjia tu for the sake of kũhunjia but korwo wĩ mwĩhokeku wone kĩrathimo kĩa Ngai Ngai ndarabatara nyingĩ kĩu kĩnini akũhe aiko akũhe irio ciringi ĩmwe wĩhokeke harĩo aiko akũhe ndagĩka 30 wĩhokeke harĩ ndagĩka icio 30 harĩ Ngai wone ũrĩa gũgwĩke harĩ hĩndĩ kũrĩa gwitũ tũgĩkorwo twĩna gĩthomo special na tũrĩ atungatĩri ta 5 na tũgĩkĩona rĩu ndagĩka iria itigarĩte nĩ ta ithaa rĩmwe na nĩtũgũbatara gwĩka nĩ harĩ ũrĩa twebangĩte gwĩka maũndũ maigana ũna ngiuma rĩu mũĩ atĩ o mũndũ thĩ hatirĩ ũrĩa arebangĩte tahunjia ithaa rĩrĩ rĩmwe twĩna rĩo rĩ
andå a to nginya rugame ndagika 50 nigetha andå aya maigue kiria urauga tukugayana ndagika icio o mundu auge uria Ngai ekumwiri twaheanirwo mundu ndagika 20 na tukigayana ndagika icio gutiri mundu ungeinuka ere Ngai ete ndunahe opportunity Ngai nĩ etegerio heo ndagika 100 ũguo ũrĩa waingĩrire hau agĩũka ng'ano ciake ndagika toni ciake ciathirie arĩ o ng'ano ũrĩa warũgamire tu for the sake of kũrũgama aumire oro ũguo no ũrĩa warũgamire akĩdeliver kĩrĩa Ngai ekũmwĩhokeire na kĩrĩa Ngai ekũmwĩrĩte mũndũ ũcio harĩ tiki ekĩrĩirwo atĩ nĩ harĩ ũndũ wĩki nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ agatiga gwĩtwo mũndũ nĩ kwĩhokeka na rĩrĩa watiga gwĩtwo mũndũ ambagĩria gwĩka maũndũ marĩa matekagwo nĩ mũndũ no ambagĩria gũikara mũtũrĩre ũtaikaragwo nĩ mũndũ maũndũ marĩa matekagwo nĩ mũndũ nĩ marĩkũ kĩrĩa kĩraritũhĩra mũndũ we woka ho tondũ rĩ mũndũ Ngai thĩinĩ waku andũ makĩona gũtorio we ũrona gũtora andũ magĩũka ho arĩa maretwo mũndũ makĩona njĩra etururire we woka wĩna Ngai we ũrona handũ Ngai no atũre njĩra we ũgĩtwarwo gĩthaka andũ marona nĩ mũtitũ no mũndũ wĩna Ngai thĩinĩ wake Ngai akamũhingũra maitho mangĩ akona taũni nene mũno in 5 years to come ũguo we akaga kuona muonere wa mũndũ na hau nĩho Ayubu akinyĩte ũgatiga kuona maũndũ ũrĩa mona na mũngĩgakinyania na Ngai hau nĩ kuga he harĩa mũkũrutanĩtie na Ngai nĩ kuga he karũgendo mũgũtwaranĩte na Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya nĩ harĩ handũ harĩa na nĩ harĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩho gatagatĩ gake na Ngai ũguo mũthikĩrĩrie na mwĩroreri witũ stop being an ordinary person tiga gũtuĩka o mũndũ tondũ nĩ mũndũ ũrĩa etagwo mũndũ na akoneka nĩ mũndũ tondũ rĩngĩ wa nguo iria ekĩrĩte na no ũthiĩ ũmũkore na nĩ kũrĩ angĩ mahanaga ũguo Pastor Mũkuha ukamwita tondũ ona nĩ mũthuri ena mbuĩ na ene ikangĩtie mĩaka ĩwamũrora amũtiria rika no ũrĩ maka hĩndĩ ũrĩ mũhe opportunity yakwa ũkona kumbĩti ũguo nguone tikĩ nguone ũguo mũndũ ena thĩinĩ atumũka kwaria ũkaigua kiugo kĩrĩaria nginya inyuothe mũkaigua ta mũkũhinga matũ mũkaigua ta mũkũhoya thĩ yatoke mũingĩre tondũ watiga kuona tu mũthuri ũrĩa ngwĩciragia angĩkorwo ahana na mĩaka ĩrĩa nayo no arie kiugo gĩtangĩthurĩka na kiugo gĩtabatiĩ kwario mbere ya andũ ũguo rĩ ngwatanĩro kana gũkinyũkania gwaku na Ngai ũrĩa wĩhokekete harĩ Ngai nĩkuo gũtũma ũkũrũ thĩinĩ wa ũmũndũ nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũngĩ tũgiaga mũndũ twa mũndũ no mwatwarana na Ngai na wehokeka Ngai agagũkũra thĩinĩ wa tũmaũndũ tũu ũkambĩrĩria niĩ ndigithĩnagio nĩ ũndũ ta ũyũ niĩ ndirĩraga nĩ tondũ wa ũndũ ta ũyũ niĩ ndingĩaga tondũ wa ũndũ ta ũyũ Ngai agũkĩhingũra njĩra mwanjĩra oro ũguo hatirĩ na thĩna reke twĩhoke Ngai ahingũre njĩra reke twagarĩre tucokererie tuge Danieli na Ezekieli nĩ atĩa meuga amen thank you ke twagarare itha tucoke tucokererie Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus Church Githurai 44 turagwĩtĩra kesha nene ya mahoya iria iharĩrĩirio nĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ wa tũhũ mũtheri tũngĩũka wage kwaranĩria hamwe na ithuĩ tũngĩũka wage gũtwĩra tũngĩũka wage gũtũtara tũngĩũka wage gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ
nena nasi usiku wa leo. Kwa baralia Ngai. Andũ arĩa mũrĩ akiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku, no arĩa thure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa mũrĩ nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa Mũgaa wa kerĩ. Tabiyo tunebi. Igosa ikaribu gosa. Gosa imwagani wa teru. Mabitengo bina. Nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkũeroherio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ tuko wa ũmũthĩ gatagata-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagata-inĩ ga cioha ciothe, gatagata-inĩ ga cioha ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Ni Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia family nĩ twacicina ya mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya noromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Daimono ikiendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Famĩlĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga, nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno
kĩheo kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe. Thank you so much. Ngai wa muoyo amũrathime na amũke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Tukagoca Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ macio mothe. Nĩ twacokererio rĩngĩ andũ a Ngai nĩgetha twarie tũgĩthiĩ na mbere ũhoro wa gũkorwo wĩ mũndũ mwĩhokeku. Na tũtiraria wĩhokeku tu o wa mbeca, wĩhokeku nĩ wa mĩthemba yothe, tondũ kũngĩtuĩka wĩkĩraga wega hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia hau twatigana nawe wathiĩ na kũu ũngiuga Mwathani agocwo mũndũ akora ngũcio ũcio mũno mũhonoki ũkorwo wĩ mũhonoku tondũ dress code nĩrarega ũrĩa ũhana na ũrĩa wĩkĩrĩte, ũguo rĩngĩ ũgathiĩ kũndũ kera mũndũ Mwathani agocwo mũrũ wa ithe witũ kwaga mũno mũhunjia mene kwaga mũno amen mwĩkoga mũno hakwega nĩho aranĩrĩra no ameni akauga kahora ndahũrĩra mũndũ thimũ tũrarĩ na kamwana karĩa gakwa hau rĩu rĩmwe nĩ njigua ndikwenda rĩu ndĩrekĩra kĩrĩa loudspeaker rĩu ndĩrarĩ o hau nake ararĩ na shughuli ciake nĩ gũthoma arathomaga rĩu rĩrĩa ndĩramũhũrĩire ndĩramwĩra Mwathani agocwo nĩ kwega kĩmwana gĩakwa kĩrathekire kiuga haija kwa nini huyo mtu unamwambia Bwana asifiwe anasema mzuri kwani hataki kusema amen kwani anaogopa nini na ni mwana
tondu ni makuri andu uragira thimu kana ati ni kwega ndarenda ngano makiria riu ri ungikorwo wi ngari ni ndungiuga ndungika ati ndi ungihurira ni ndi ngari ndi mwathani agocwo amen wana ni ne ono yani gutiri undu ta ucio andu niki makoragwo niki Ngai uyu akoragwo nitaguoya takwaga kwitikia nitakwaga kurugama kana mundu ndakoragwo hiya ndono kuringana na uria weigite kana nakwira ni kukohorera ndi handu Ngai atuteithie tukorwo turi andu ehokeku na njira cio haria hothe iguru riragutuma na riragwatha hari kiria giothe rirakwihokera itikira ukorwo wi mwihokeku iguru riakio not only o muhuko tu ona mitugo reke twihokeke thiini wayo tondu ungikorwo taina mitugo miega ri Ngai ndekuoneka thiini waku na Ngai uria uraria uhoro wake ri ni ariaga kuoneka na tondu wa mitugo uguo watuika mundu wina mitugo miega ni gucenjagia rukuma kuri mundu ukagia ri to mundu ndariritwo no mundu mwihokeku ni ariritwo Ayubu ri ehokeka akigia ri akigia ngurani na andu kiria kirakuhe utuike ngurani na andu aria mekorwo maguthiurukiirie ri ni mitugo na kwihokeka wihokeka maitho-ini ma Ngai tutiga gwetha ritwa kuri andu Pastor Kari tondu wetha ritwa kuri andu ri ugwika uria andu marenda nigetha ugerera ritwa maitho-ini mao no rikororire ihinda-ini umbira ria ugwitua watura hana ni gwitua uretua tondu mundu waikara wageria kumukenia ukumukenia thiku ndare mundu wa Ngai riria uri muhitiria akariganirwo ni wega uria wothe wane no Ngai tondu wa tha ciake utiri hindi ariganagirwo ni undu uria mwega mundu cianeka atia anarugama naguo tuthomire kiugo kia Ngai giatwira atiriri twathoma ciugo igiri twathoma Ayubu imwe na twathoma mundu etirwo Maraki 3:10 na muno bi yake niyo twenjera muno makiria ati na twakorwo twarikirie Pastor Mukuha atwira mundorie ati Ngai atwira just test me geria wone geria no ndu ucio wone ndugerie Ngai na wihokeku Ngai akutuma ihoya-ini ri ni urehokeka ihoya-ini ri Ngai agutuma huduma ri ni urehokeka huduma-ini iyo Ngai umenya tha ici ri tigwetha aretha andu no aretha mundu angihoka we no wihokwo ni Ngai hari undu uria akwihokeire ndimuhunjia ndi Pastor Dani ri Ngai no anjihoke tondu akorwo Ngai ndakinyite rita ria kunjihoka ni nguhoya ngana ni nguthianga kirima ongitia Ngai anjihokere indo iria itari icio Ngai no nginya ambe akwihoke niki gucungiria Ngai akwihoke ni nie ndehokeka hari Ngai wihokeka hari Ngai guoko-ini kuu utiri kindu Ngai atangikira muthenya wa ira handu ndiragerete nya turakorwo tukiaria na mundu umwe wa Ngai aranjira atiriri ni kuri kindu mundu ekaga agatiga gwitwo mundu na andu makarealize no atiga gwitwo tondu kwa Ngai gutire hindi ugathii urogote kindu umena kyo Pastor Carol gutire na ko bataire ukarogota ri we ni ugwethanga ugutura wethaga nyeki-ini na ndukona kwa Ngai kiri urathii kuoya na kiria Ngai arakunengereria ni thogora uriheire ni thogora urihe nigetha Ngai akinye gukwihokera undu ucio ni uriheire thogora anjirie thutha wa kunjira atiriri tini ndaka kanitha ni ndarikia mundu mwari murata wakwa kiria kinjira atiri wa niwe wakira Ngai nyumba eno akimwira nie nawe
nĩ twaumano ndamenyire gĩtũmi kĩa erwo ũguo no ũmũthĩ nĩguo amenyaga gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire erwo ciugo irĩkũ mũndũ ũcio amũrie niĩ nawe nĩ twaumano mũndũ ũcio agĩrĩire kũmaanisha atĩrĩrĩ wĩrevu ĩrĩa ũrĩ na ĩrĩa niĩ ndĩ twĩ kũraihu mũno ndũngĩtungatĩra Ngai to that extent no tigwo wĩ mũndũ wa kawaida ũguo nĩkĩo mara niĩ nawe nĩ twaumano wĩ kũraihu mũno wĩ kũndũ kũraya mũno nani no atiga gwĩtwo mũndũ Ngai nĩ harĩ mũhũri ahũra nĩ atĩa wĩkaga ũngĩcũngĩrĩria Ngai akwĩhoke to that level Pastor Carl amen nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkwĩhoka to that level nĩ tũrona thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũhoro wa Abraham agĩtiga gũtuĩka mũndũ agĩtwo mũndũ mũthingu nĩ ũndũ wa kwĩhokeka kwĩhokeka kũrĩa ehokekire na gwĩtĩkia Ngai kũrĩa etĩkirie Ngai nginya agĩtuo mũndũ mũthingu nĩ ũndũ wa kwĩhokeka na indo ciake nĩ tũrona tũngĩingĩra ũhoro wa indo hanini nĩ arutĩire gĩcunjĩ gĩa 10 Melkizedeki na nĩ ũteithia mbere gũkorwo gĩtanyo thĩinĩ wa kĩ nĩ amũrutĩire ũũ nĩ ehokekire kũrĩ Melkizedeki kĩrĩa ũrĩa warĩ kuo akĩhokeka kũrĩ mũthĩnjĩri ũrĩa warĩ kũrĩ arĩ mũthamaki ka arĩ kĩrĩa akĩhokeka thĩinĩ wa Genesis 14 ũcio nĩ tũkũmĩrora akĩhokeka agĩthiĩ na mbere na kwĩhokeka agĩtuo agĩtuo mũndũ mũthingu na thĩinĩ wa tũingĩra thĩinĩ wa Hebrews chapter 7 rĩ tũrona ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 gĩgĩcokero thĩinĩ wa New Testament ũhoro wa Melkizedeki ũrĩa kĩrĩa Abraham arutĩire Melkizedeki na nĩ wamenya Melkizedeki ndamenyekaga nĩ wa aumire kũ ndoĩkaine kũrĩa umire kĩrĩa history yake ndarĩ ũngĩthoma Hebrew 7 ĩrauga ndoĩkaine nginya ndoĩkaine nyina nũka ona kĩhumo gĩake gĩkĩoĩkaine titũrĩ ũguo ithuĩ tũrĩ mbarĩ ya kĩrĩa Melkizedeki arĩ mũhiano wa Kristo ona angĩ mauga arĩ mũraika no arĩ ũrĩa tũtoĩ rĩ kana ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtatwĩraga nĩ atĩrĩrĩ ũyũ umire kũ na arauga atĩrĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Hebrews chapter 7 atĩ kana tũthome tũtithome kiugo gĩkĩrĩ haha tondũ rĩrĩ andũ aingĩ nĩ mekaga atĩ nĩ ũndũ wa kwĩhokeka na andũ chapter 7 ya Hebrews Waibrania nĩyo Ahibrania tondũ we are not here to run to Mariza tondũ thĩinĩ wa Genesis chapter 14 nĩguo tũrona Abraham akĩhokeka kũrĩ Melkizedeki tũgoka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ tũkaingĩra thĩinĩ wa Hebrews chapter 7 tũkona ati tondũ rĩrĩ mũhari wa mbere tondũ rĩrĩ Melkizedeki arĩ mũthamaki wa Salemu na mũthĩnjĩri Ngai na arĩ mũthamaki na mũthĩnjĩri Ngai o Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe watongire Ibrahimu akĩinũka arĩkia agĩtũnga Ibrahimu akĩinũka arĩkia kũraga athamaki arĩa na akĩmũrathima ningĩ niwe wagaĩirwo nĩ Ibrahimu gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe nake wa mbere rĩ rĩtwa rĩake rĩataũrwo rĩ niwe mũthamaki wa ũthingu na wa kerĩ rĩ niwe mũthamaki wa Salemu ũguo nĩ ta kuga mũthamaki wa thayũ kĩrĩa mũthamaki wa thayũ nĩ torĩa Jesu tugaga atĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa he was a type nĩ kuga nĩ mũhano wa Kristo na rĩu rĩ nĩ tũrona haha atĩ Salem nĩ kuga kĩ nĩ kuga mũthamaki wa thayũ o torĩa Jesu Kristo tuonaga atĩrĩrĩ he is the Prince of Peace nwanyita kwoguo he was a type
kana ari muhano wa Kristo. Hari kĩndũ very interesting yau hawe ugaterere ningĩ niwe wagairwo nĩ Ibrahimu gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe nake wa mbere rĩ ũrĩa wamũkĩrire indo icio wa mbere rĩ rĩtwa rĩake rĩataũrwo rĩ nĩ mũthamaki wa ũthingu ũcio nĩ Ngai nĩ wamũkĩrire indo icio cia Ibrahimu wa mbere nake ũyũ mũthamaki ũtũrathoma ũhoro wake Melkisedeki rĩ gĩkauga atĩ na wa kerĩ rĩ niwe mũthamaki wa Salemu nĩtiwe ũcio prince of niwe wamũkĩrire wa gaka wake ũguo nĩ ta kuga mũthamaki wa thayũ ũguo he was a man nĩkatuge ta the three trinity. Yes. God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ugo ni tariwe wokite muhiano wa Jesu Kristo. He was a type. Yeah. Nĩarĩkĩrĩria kuga atĩrĩ ndarĩ na ithe kana nyina ndarĩ na ithe kana nyina ũguo kiugo nĩ gĩa prove arĩ wa gaka God the Father and the Son ũguo he was the Son kana ndarĩ na ithe kana nyina kana kĩruka gĩake genealogy yake kĩhumo ndarĩ na ndarĩ kĩambĩrĩria kĩa matukũ make kana kĩrĩkĩro kĩa muoyo wake rĩu mũndũ ũcio aumire kũ ndarĩ kĩambĩrĩria kana kĩrĩkĩrĩro ndarĩ na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai arauga atĩ nũngiĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩkĩrĩro kĩguoko-inĩ gwake ũguo mũndũ ũcio ndangĩtuĩrĩka no nĩ arĩtwo no ahananĩtio na mũro ahananĩtio ũguo nahe mandĩka rũgano rũu matiarĩ sure matiarĩ na ũma no ahananĩtio na mũro wa Ngai ũguo nĩ Jesu Kristo mũro wa Ngai nĩ Jesu Kristo ũcio rĩ aikaraga mũthĩnjĩri Ngai o nginya tene ũguo rĩ ũrĩa ũkana gĩthomo gĩake gĩa gĩcunjĩ gĩa 10 niĩ rĩu ĩyo nĩ debate na ũtagĩrĩirwo kũ debate na mũndũ ũrauga ũhoro wa ĩyo nĩ maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkania decision. Yes. Yeah. When we gutura wigagĩrĩrwo moko wigĩrĩrwo magũrũ wigĩrĩrwo kĩrĩa kĩngĩ no mũtũrĩre ndũgace mũtũrĩre ndũgacenjia ihoa nĩ rĩega no nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania mũtũrĩre-inĩ waku kĩgarũrũke ũrabatara nawe kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe mahoya maruta tugire atĩrĩrĩ kanarĩ gatiagwo kĩndũ kĩmwe kaĩgwo balance diet nĩgetha mwana ũcio ndagatunehe njuĩrĩ mwana ũcio agĩe na kamwĩrĩ kega mwana ũcio agĩe na kamwĩrĩ gathaka mwathani arotũgocwo ũguo nĩ itua mũndũ atua nĩgetha ndikakorwo tu o mwena ũmwe noguo na reke ngwĩre gĩtũmi kĩa wĩigue tũkĩaria ndeto ta ici ti andũ othe maratwĩrorera haha Maria Theophilus Church kana Maria Theophilus TV nĩ kũrĩ wa PCA nĩ kũrĩ wa Gathoreki nĩ kũrĩ wa Idi nĩ kũrĩ wa kũrĩa kũngĩ harĩ ũrĩ wĩhokeke wĩ mbere ya Ngai na wĩhokeka ũrũmĩrĩire kiugo gĩkĩ to ti kĩa ndani ti kĩa mũkuha na ti gĩa karo na mwene kiugo gĩkĩ arauga agĩtĩte kũrĩ ũrĩa atĩte rĩtwa dina mbere hau Pastor Dan nendo kinye muhari wa 10 erauga atĩrĩrĩ rĩu rĩ tacũraniai ũrĩa mũndũ ũcio arĩ mũnene mwĩcũranie ũrĩa mũndũ ũcio arĩ mũnene o ũcio wagairwo nĩ mũtigaire Ibrahimu gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria njega atahĩte indo iria njega atahĩte ũguo ũngĩrehe kĩndũ kĩũru maitho-inĩ ma Ngai na wonje no tũriũka wonje nĩ mwa mũthemba wonje ũyũ na rĩrĩ andũ a rũciaro rwa Lawĩ arĩa matuagwo a wĩra wa gũthĩnjĩra Ngai mena rĩathani mathĩtwo
kũringana na watho atĩ metagie one watho metagie andũ a kĩrĩndĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũguo rĩ nĩ watho mũtungatĩri arũmĩrĩra Gĩkũyũ warĩ watho nĩ ũgũthoma o arĩa marĩ aithe ũmwe nao ũguo ndaretia andũ a ũthamaki ũngĩ aithe tũtirahunjĩria itheramu tũtiretia itheramu tũtiretia acia kanitha arĩa marĩ ũthamaki ũmwe arĩa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa arĩa ũthamaki andũ aya marĩ ũthamaki ũmwe na ithuĩ rĩ nĩ ciana cia Abraham na tũrĩ ciana cia Abraham rĩ no nginya tũrũmĩrĩre Abraham ũrĩa ekire tondũ tũrĩ ciana cia Abraham na ningĩ nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie kiugo kĩrĩa ũguo mũndũ tetĩkĩtie niĩ tiweterera ithuĩ twera mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩkũ ina mbere o arĩa marĩ aithe ũmwe nao ona gwatuĩka atĩ andũ acio rĩ moimĩte o mũthimo-inĩ wa Ibrahim mũthirimo-inĩ ngoretwo mũthimo-inĩ no rĩrĩ mũndũ ũcio rĩ ũtoimĩte rũrĩrĩ-inĩ rũu rwao rĩ nĩ arutĩirwo nĩ Ibrahimu gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 ningĩ akĩmũrathima nĩ arutĩirwo nĩ Abraham gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 arutĩirwo gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 ekũ ithuĩ rĩu tũrĩ rũciaro rwa Abraham arutĩirwo gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 arĩ mũthirimo-inĩ nũranyita arĩ mũthirimo-inĩ tondũ ithuĩ twarĩ mũthirimo-inĩ ti ciana physical ithuĩ tũciarĩkĩte thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai twarĩ mũthirimo-inĩ wa Abraham koguo rĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũrũmĩrĩra makinya ma Abraham tondũ tũtanaima nĩ arutire na nĩ ehokekire rĩu ndenda ũhokeku umĩte nginya kũ kĩhumo-inĩ na angĩkorwo Pastor Carol angĩkorwo Pastor Mũkuha gwitũ no kũgĩe na kaũndũ ga kĩruka kanũmĩrĩre rĩ ka ũru rĩ ka kĩeha rĩ ndĩrarega gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩrwo nĩ maũndũ mega ta maya nĩkĩ aĩkorwo maũndũ moru nĩ mekũnũmĩrĩra rĩ ndĩrarega gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩrwo nĩ mega nĩkĩ tũgenie Ngai o ũrĩa thiaga ngaruta igongona rĩa gwĩtigithũkania gũtinia rũrĩra rwa maũndũ moru rĩ andũ mami nĩ arwarire mũrimũ wa cukari na no ngarwara ngetigithũkania naguo rĩ ndĩrarega kũruta igongona Mwathani niĩ ndenyitithania na kĩgongona gĩkĩ rũrĩra rũrũ nĩruo ndenyitithania naruo na niĩ nũmĩrĩre makinya marĩa marũmĩirwo nĩ maithe maitũ ma kĩroho na kwĩnyitithania kwa mbere nĩ mũndũ kũhonoka agacoka akarũmĩrĩra nginyo icio kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ okuma mehia-inĩ aingĩre reke tũrĩkie nĩgetha tũke gwĩ Pastor Mũkuha gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 ningĩ akĩmũrathima o we ũcio werĩirwo ciĩranĩro 7 ĩndĩ rĩ hatirĩ nganja atĩ nĩ ũrĩa mũnyinyi ũrathimagwo nĩ ũrĩa mũnene ũrĩa mũnini Abraham rĩ arathimĩirwo nũ mũndũ arĩ mũnene Melkizedeki narĩ mũthamaki narĩ mũhano wa Kristo nwanyita arĩ mũhano wa Kristo na nĩwe warathimire Abraham koguo rĩrĩa tũkũruta kana rĩrĩa tũkwĩhokeka tũrarathimwo nũ nĩ Ngai ũrarekereria kĩrathimo reke njũrie kiu tũrĩ o hau tondũ haha harĩ o mũndũ ũratwĩrorera gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 kana igongona rĩake o rĩothe arĩtwaraga agathiĩ agatwara rĩngĩ children's home na ti mahĩtia no nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 andũ acio nĩ andũ me igũrũ rĩaku kana nĩwe wĩ igũrũ rĩao
gicunjĩ gĩa 10 rĩ nĩ gĩatarĩrio harĩa kĩbatiĩ nĩ gĩtwarwo harĩa gĩbatiĩ gwĩka atĩa na Ngai rĩ mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene nĩ ũrarekereria kĩrathi ũguo tũtikanoge twatwara children's home nĩ twarutwo gĩcunjĩ gĩkĩ kũu nĩ kũheana ũcio nĩ kũheana na tikengwĩre thĩinĩ wa Malakai kĩrĩa 3:10 rĩ kũrĩ maũndũ merĩ makoragwo me hau ũhoro wa tithe na offering tithe and offering turehe no rĩu rĩ ithuĩ tuoyaga rĩrĩ ũhoro tithe tũgatiga offering tithe kaya Gĩkũyũ ugaga atĩa ndiagathoma tithe ati mũndũ nyete kĩ mĩhothi na gĩcunjĩ mĩhothi ĩno rĩ nĩ mĩhothi ĩrĩkũ tucirehe uguo harĩa hangĩ ndĩrathiĩ an extra mile gwĩka ũndũ ũcio gũthiĩ kũgaya kĩrathi it is not part ya tithe nĩ mũhothi tondũ nĩguo ũiga nĩ tuvera uga Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio nĩgetha nyũmba yake ĩgĩe na irio na no igwa twero hatirĩ nganja atĩ nĩ ũrĩa mũnyinyi ũrathimagwo nĩ ũrĩa mũnene no ũrĩa mũnene ti mũthĩnjĩri Ngai ti niĩ mũnene twandera gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 ngũrathime kwĩna ũrĩa mũnene ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arĩ we Ngai mwene hinya wothe na ũhoro wa Alawii nĩ andũ agũkua nĩguo pastor Mũkuha marutagĩrwo gĩcunjĩ kĩu gĩa njokere na ha ũhoro mwari wa 8 na ha ũhoro wa Alawii nĩ andũ agwĩka ta pastor Mũkuha agũkua marutagĩrwo gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 no ha ũhoro wa mũndũ ũcio rĩ kĩrutagĩrwo ũrĩa waumbũrirwo ũhoro-inĩ wake atĩ atũraga o muoyo ũguo tũtirarutĩra mũndũ twarutĩra Ngai ũrĩa mbĩrĩra nĩ aremirwo nĩ kũmũnyita atũraga o muoyo ũguo ti mũndũ ũtwaragĩra ũguo itarĩ ndĩratwara batiĩ kũũria Ngai where should I give ona kengwĩre ũndũ ũrĩa atĩ nĩ Caroline Njeri nĩ ndaruta gĩcunjĩ ucio no maũndũ ma gũkũ thĩ ma religion nĩ religion kwandĩka mbaca atĩrĩtwa nĩ ũndini tondũ rĩu ũrĩa mũthĩnjĩri mũnene ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ ũreka atĩ ũguo rĩ no ta kuga atĩ atĩ onake Alawii ũcio ũrutagĩrwo gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 rĩ we mwene nĩ arutire gĩcunjĩ kĩu na njĩra ya Ibrahim ũcio arutĩrwo nake nĩ aruta tondũ arĩ o mũthimo-inĩ wa ithe rĩ hĩndĩ ĩrĩa Melkisedeki amũtũngire arĩ o mũthirimo-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Melkisedeki amũtũngire Melkisedeki magĩcemania na Ibrahimu rĩ niĩ ndarĩ o mũthirimo-inĩ wa Ibrahimu warĩ o mũthirimo-inĩ ũguo gĩcunjĩ gĩkĩrutwo no ndĩracundia ndĩ o mũthirimo ona mwana gatagwo atĩa Kuria Rayton Kuria rĩ arĩ o mũthirimo arĩ mũthirimo na nĩ agĩrĩirwo gwĩka atĩa kũruta pastor Mũkuha nĩ wega kwĩ Ngai tondũ ũhoro wa ma ndũrĩ kanja no kĩrĩa kĩninĩte andũ nĩ ũguo Pastor Dan aroiga ndakuoya mbia ciakwa ndware ona to children home
kwĩ mũndũ uga rita rĩrĩ ndeciri kwamũrĩra Pastor Dan Pastor Dan Karanja rĩu nyambe njeheri taito ya pastor ndeciri kwamũrĩra Karanja tondũ rĩngĩ nĩ my brother rĩngĩ nĩ nyonaga mũndũ mwega gĩcunjĩ gĩakwa ningĩ ndĩronire mũciĩ mũna wĩna thĩna ũgatwara indo ciaku hau Biblia nĩ yagũkania Biblia yoiga citwarĩrwo mũthĩnjĩri Pastor Carol aiga ti ithuĩ athĩnjĩri nĩ kũrĩ mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene na nĩ wa ithe witũ no rĩrĩ ona kwĩna mũthĩnjĩri ũcio mũnene nĩ kũrĩ protocol na nĩtwĩhokeirwo nĩgetha na ithuĩ twaria kĩrathimo gĩgagũkinyĩrĩra tondũ rĩrĩ 10% ti hũthũ ũguo tondũ tau okay he mũthuri mũrata wakwa tondũ Pastor Dan nĩtuĩte ũhoro wa mũthuri mũrata wake mũthuri ũcio tũkĩgĩa na kahinda na gũikara thĩ nake akĩnja ndoimĩte kona ngĩthoma no rĩrĩ ndirĩ nda understand ũhoro wa 10% na mĩhothi ĩno ya kwendera to kũrĩa ndanakorwo ngĩthoma twĩragwo ciothe tũcikimba haca tũtware ndoire ihinda rĩa kĩndũ ndagĩka 30 kana ithaa kũmũbundithia according na Biblia ngĩmwĩra sa no kinyagi ũhote kũ differentiate tondũ rĩu ũngĩkĩoya 20 wĩkĩre mbahaca ũtware atĩ wega nĩ ho mũhothi waku ũrĩ nĩ ho 10% yaku ĩrĩ nĩ ho kĩ na oigongona nĩ ũrenda kũrũgamia ũrĩ igongona maya maku matiagĩtukana mũno ngĩmũtarĩria kĩnjĩra na ndohega no rĩrĩ icunjĩ gĩkĩ kĩa 10 nĩ watho na twĩrwo ona TV a mbere kĩarutirwo ona tũtoĩkaine kana tũkagĩa mũhuro wa riũa toria Ngai ehokete mũndũ wĩtagwo Jeremia ũrĩa mwĩraga Jeremia ni ndakũĩ ona ũtanagĩa nda ya nyoko kuguo Jeremia oĩkaine thĩinĩ wa mũthũrimo wa ithe kuguo gĩcunjĩ gĩkĩ ona ithuĩ tuona kĩrĩkaine ona twĩ thĩinĩ wa mĩthũrimo arĩa mekuo na arĩa matarĩ moka gĩtwa erutagwo totore Pastor Dan oigire te Ngai ndangĩcenjia dignity ciake nĩgetha ahote to sustain ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ hatirĩ handũ hangĩ ũkerwo ta ngeria tiga thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10 na tuonie atĩrĩrĩ maithe maitũ marĩa ma tene nĩ marĩ mehokeku kũhĩtũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10 na angĩkorwo Pastor Dan atũrana nĩ ũhoro wa ma no kinyagi tũtinie ndĩra nyingĩ piũ rũrũ tũregaga gũtinia nĩkĩ 10% na Biblia yugaga atĩrĩrĩ ũngĩaga kwĩhokeka nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo ona kĩu kĩnene ndũngĩhokerwo Biblia thĩinĩ wa Thaburi ĩkoiga atĩrĩrĩ Ngai arutaga mũndũ riri-inĩ ũyũ akamũtwara riri-inĩ ũcio ũngĩ mwĩroreri wakwa ambĩgwĩciria ndagĩka ĩno no kono ũtũrĩte thĩinĩ wa level ĩrĩa wendete not wendo wa Ngai tondũ rĩu haha ka Biblia yugire atĩ thĩinĩ wa Malaki 3 atĩ mũkĩngerie muone ona kana nani ndingĩmũhingũrĩra mĩrango na ndirica ndĩmũitĩre ũtonga mũingĩ kinyagi wage handũ ha kũiganĩra no go limitation yaku newe mwathani yaku ni eheria limitation taũkwo nĩ kũrĩa 10% ĩbatiĩ gũtwarwo taũkwo nĩ ũrĩa ũreka tondũ thĩinĩ no akiugo kĩa Ngai kwĩ maũndũ maingĩ mũno no tũraria ũhoro wa 10% ũngĩrora ũhoro wa 10% Pastor Carol nduthi Pastor Dan nuko ũrĩmaga nduta 1 2 3 raini 10 cia mboga ĩmwe eheria ĩyo ti yaku ĩyo nĩ ya Ngai ndũingĩra raini-inĩ cia mbembe 1 2 3 eheria wakinya 10 ĩyo nĩ ya Ngai ndũthiĩ mbũri rekei tũtige kũrora na dimension o ĩmwe tũtũre tuga tũrehokeku
no rĩngĩ he ingĩ tũhingĩre na nĩ tũrumithirie mĩgũnda-inĩ na twenda indo ciothe ciũke kwa Ngai. Njoke handũ hanini itanathiĩ mũno. Pastor Carol ndũkagĩe na thĩna. Nĩ kũngeithia Pastor Mũkuha Mwathani akumio. Ngwĩre nĩ kwega mũno. Tondũ rĩrĩ Pastor Carol ũcio wageithagia no angarĩ mũcirika waku. Nĩnjiguire ndaya no ũndũ ũcio Pastor Dan. Mũndũ ũrĩa ũngĩkũgia nĩ mũcirika waku kana mũcirika wa Theophilus. Rĩu Pastor Dan ndiũĩ andũ a gwaku. Ingĩkĩrathi mũhũrĩre mũndũ ng'ania tu ndaigua ndamũmiss. Mwathani akumio angĩnjĩra nĩ kwega mũno no make tondũ ndamenya ũcio tiguo mũrũgamo witũ wa kanitha witũ. No nĩ Pastor Carol thĩinĩ wa thĩno tũrĩ ona tigana nacio ithuĩ alawi kana ithuĩ athĩnjĩri twake maigua makiuga nĩ tũngĩcemania nawe na ndĩ mũhunjia waku ũnjĩre Mwathani akumio nĩ kũnjĩra nĩ Mwathani ũrĩkũ nĩ ndũkananjĩra Mwathani akumio ndoima kĩ oka-inĩ. Pastor nĩ ndũiguĩte we ndũiguĩte na angĩkorwo nĩ ũiguĩte nĩkĩ kĩrakũmaki Pastor Carol ndũbatiĩ kũmaka. No rĩrĩ reke tũrute andũ a Ngai kiugo ũrĩa kĩagĩrĩire to kiugo kĩingĩra thĩinĩ no wao nĩ gĩkũmakũra. Andũ a Ngai kĩrĩma no tũgũthiĩ no kinya itũcoke magomano-inĩ ma njĩra twĩyũrie atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ tũrĩ aici okorwo ndũrĩ mũici coka ũtware indo ciene na mũhari wa ikũmi tondũ niĩ nĩ ngũiguĩte kũrĩkia naguo wa ikũmi na ũmwe o haha Malaki 3 ĩroiga atĩrĩrĩ ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi indo nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu. Nĩkĩo ndagweta kinyagia na indo cia mũgũnda. Ningĩ Ngai wona warĩki kũmũrutĩra na wĩhokeku wa ngoro yaku acoke agũkũmĩre cianangi. Ta wĩyũrie no korwo na 100,000 ũgakorerera kinyagia na ndũnahota kũruta na 1,000 kwa Ngai. No mbia icio nacio ciothe rĩngĩ ikarora mĩrimũ-inĩ. Mbia icio rĩngĩ ikarora maũndũ matangĩtaũkĩka nĩcio cianangi ici Ngai akũhete assurance. Njoke ngũkũmĩre cianangi. Cianangi ciũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etigithania na Ngai wake. Pastor Dan ona 100,000 10,000 nĩ cia Ngai. Na 10,000 na hau hatiko hena cira. Hau hatirĩ cira nĩ indo ciene waneana kuma hau aigua nĩ ũkwenda kũhanda ti he ici 10 no menye namo mahanda matuĩkaga kĩrĩa gĩothe ũkahanda nĩ ũkagetha kĩihũrĩte gĩgathũngũthio na gĩaitĩka ũguo icio 10 tikũhanda ndahanda nĩ rĩathani rĩu nĩ indo ciakwa rehe wendani nĩ indo ciakwa ũrarehe na nĩguo ithe witũ aroiga nĩ indo ici watigĩrio Green Night no wĩke program njega no wĩke kaũndũ ge gũgũteithia to cina security citigũitangĩka. No rĩrĩ watũmĩra ciothe cigana hena ũgwati mũnene mũno to cianangi nĩ ikũingĩra. Athiĩ wacemania na kĩndũ ona gĩtoima budget-inĩ thimũ ĩno nĩ njega mũno akĩrĩkĩana Pastor Carol ndũrĩ wakwa mũndũ ekĩte ũndũ agacoka kũregret na ngarĩ tiuma ihinda rĩakwa kũgũra thimũ no ĩmũhu no nĩ tondũ mwĩhokeku nĩ agabata ũtũnganĩirio na roho wa confusion kĩrĩa gĩothe wacemania nakĩo no kũgũra wĩcoka gũtaũkwo atĩ kana nĩ kĩanangi ohe Pastor Dan nĩ kĩanangi Pastor Carol gwĩka ũndũ ũkoima budget-inĩ yaku kĩu nĩ kĩanangi na mũhonge aroiga atĩrĩrĩ njoke ngũkũmĩre cianangi nĩkĩ ũgũkĩgĩa na sober mind ũgĩthiĩ gwĩka ũndũ ũrĩ sure rĩrĩ kana ũkagũra indo itagĩrĩire kũgũra thimũ-rĩ na ciana nĩ cingatĩtwo cukuru-rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wa bata gatagatĩ ka maũndũ macio merĩ nĩ ciana
Onye ndagurathi. Kiwa gita tikianangi Nĩ ate Pastor Carol. Kĩanangi to mĩrimũ. No ĩkĩkinyĩrio na kĩũndũ gĩtarataũkĩka. Ugetha undu uri ungitumira no ndu ucio hindini riu ukaremwo ni uici wa kunyarira Pastor Carol jibi muici angeia ndio frigi akaya na kwa roho wa confusion etiguo agathie mundu wothe ni aratao nigetha haha twane koi no kinyagio na ithuĩ twĩrute Pastor Carol guthi kũgũra indo iria citagĩrĩire tu nĩ kĩanangi kĩrĩa ithe witũ aroiga atĩrĩrĩ njoke ngũkuonere ciana kinyagi cia irio cia mĩgũnda yaku tarĩu mũthĩ ũyũ rĩ kana karĩa gakwa kanini wa ngarĩ kangĩrĩra karenda ngari rĩ na nyone nyuma njemanie na mbeca thiĩ ngũre ngari rĩ njuke ndĩmĩige hau nĩ ya wa ngari cua rĩrĩ ewiga hinda rigana atĩa gĩkamĩtwarithia ũcio kĩu ti kĩanangi agĩkinya kũmĩtwarithia rĩ ngari ndĩabuthire tigĩrũgamĩte na he maũndũ mangĩ ũngĩekire no ndũngĩmeka tondũ ũguo ona kũrĩ ona ũgĩ gĩcunjĩ gĩkũmi kĩhingũragĩra ũgĩ ũngĩ wa mwanya sober mind sober tondũ warĩ ndĩrona ũhoro wa gĩkĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ rĩrĩ na imagine ugire atĩrĩrĩ mbeca ici no wona cigana 50 ngiri cithano rĩ ndũnatwara ndũnaruta gĩcunjĩ gĩa 10 wauga atĩrĩrĩ ici rĩu rĩ wabanga rĩ ũkona nĩcio iratiga ngũthiĩ ngũre nguo ngũthiĩ ngũre kĩ ũkagũra iratũ igoka ona nĩ iratũ ona itarĩ njega nguo waciona mũndũ acionaga ũguo kona rĩu na gĩkĩ nĩkĩ ndĩragũrire indo itarĩ na bata indo itauma ciũthĩke ona ndũmenyaga mbeca icio igĩthira itigarĩtie ndagĩka nini mũno taka ndũkĩarie kiugo kĩa mũthia ona ndagĩka ta sekunde ta 10 ũguo kiugo kĩa mũico nĩ kiugo kĩa mũico kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria ketũtuĩke andũ a kwĩhokeka kwĩhokeka tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 na kwĩhokeka nĩ kwa maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire ketũtuĩke a kwĩhokeka thĩinĩ wa mathaa thĩinĩ wa kuoya ketwĩhokeke ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩratwĩra maũndũ marĩa tũrekereirio nĩ Ngai kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ gĩake ketũtuĩke a kwĩhokeka na kwĩhokeka rĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 9 nĩrauga atĩrĩrĩ kwĩhokeka nĩ kĩheo hoya Ngai akũhe kĩheo gĩkĩ gĩa kwĩhokeka it is a gift kwĩhokeka koguo rĩ tua matua mega na marũmu ma kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe marĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte twĩhokeke namo ithuĩ arĩa twĩtigĩrĩte Ngai arĩa tũrĩ ũthamaki wa Ngai reke tũtuĩke a kwĩhokeka na nĩ tũgũtiga gũtuĩrwo andũ tũheo rĩtwa rĩngĩ atĩ tũrĩ ehokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Thank you so much Pastor Mukuha kiugo gĩa kũrĩkĩrĩria kũrĩ ndungata ici nĩ wega nĩ ũndũ wa kahinda kau Ngai atwĩhokera na nĩ wega nĩ ũndũ wa ciugo iria Ngai atwĩhokera twenda kuga nĩ twaria kuhingia niwe nĩ ũrore kana ũguo nĩguo kana tiguo mũtũũrĩre waku huana na Biblia yugaga thĩinĩ wa Marko 12 mũhari wa 24 atĩ mũhĩtagia nĩ to mũtuĩ maandĩko kana mũkamenya hinya wa Ngai na to rĩngĩ we na niĩ ngoretwo ngĩhĩtia to ndiũĩ maandĩko kana ndiũĩ gũtunyana indo ciene nĩ mahĩtia nĩ ndataũkwo mũthenya wa ũmũthĩ we rĩngĩ nĩ wataũkwo mũthenya wa ũmũthĩ na to nĩ maandĩko na Biblia yugaga Ngai atĩte kiugo gĩake gũkĩra ona maandĩko gũkĩra rĩtwa rĩake tuĩka wa kwĩhokeka tuĩka wa kũmenya maandĩko na wamenya maandĩko tuĩka wa kũmahingia naguo mũtũũrĩre waku nĩ ũgũcenjia nĩ tondũ kũrĩ Ngai matu-inĩ Ngai witũ akũrathime agwĩke maũndũ matha na motuge. Amen. Ngai wa mũrathime amwende na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ mwĩhokeku kendĩkĩrĩrie na gũkwĩra ũndũ ũyũ we mũthikĩrĩria wa tabarĩra ya thigari cia Jehova
ere gukinyagira o muthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya thaa 3 haria twaragiria itaragio konge na haria tutahithagiria twaragio horo ria wi wama na tukaumbũrania maria mahithiku muno. Ezekiel 14:14 ri kika ikiuga atiri Pastor Karo ona kungikorwo andu aya atatu Nuhu na Danieli ona Ayubu marikuo ona kungikorwo andu acio atatu marikuo no mioyo yao o ene mangihonokia na undu wa uthiku wao. Uguo niguo Mwathani Jehova oigite ati matingi kuhonokia mekuhonokia mioyo yao ene. Uguo uthiku ri ndukoragwo faida hari mundu ungi waturio uthiku. Faida ya mbere ni hari we wehokeka ri faida ya mbere ni hari magetha ma mbere maria ukuria ti andu mekuria we no urikenera we wambe. Uguo wihokeke twitua tondu itu mundu atuaga ria kwihokeka hari kiria Ngai akwihokeire duma nakio no Ngai niatumogie nakio ndukimunegere kia gigiake wihokeke ni mathaa maihoya wihokeke ni mathaa maguthie kanitha tiga kuiya Ngai witu muthenya guthie kanitha thie umutungatire thie urugame haria wagirirwo ni kurugama Ngai agagucenjeria muturire na njira iyo na Ngai wa mwaturia murathimite aturia mwendete na mumenyereire na mugitirite hari maundu kana matua maria mothe mundu egutua tua itua riega ria guturia thingu ria guturia theru ria guturia uhoro uria we wama na ni mugutura murathimitwo na mwikito maundu mega ni Ngai witu. Ngai wa murathime amwende na mwike maundu mega. Pastor Karo ndungata ici ri ari kindu tugire tuga atiriri aikonto tutira Ngai atutigithukanie na rurira ruru kuma ndira-ini citu ri ona ruru tukwenda twire Ngai tutigithukanie na rurira ruriku roka kwihoke tukihore ndungata ihaha itehokekete yanageria kwihokeke karemu ndukimithaithanire na kuri Ngai o uria Ngai eguteithia ukirikagiria na ihoya ni njeni ukurathimwo ni Ngai. Karibu ketuhoe muthigu ni ndagutia na ndagucokeria ngatho ni tondu wa wega waku no tugi waku wa magania ni tuiguite kiugo giaku Ngai amukira ugocu wothe ni waku Mwathani Ngai wa matuini. Ngai ni ndakwambararia na ndakugoca ni undu wa uyu umwe twite matua mega na marumu akiugaga ati ni ekwenda gwitikia Ngai uyu atuika wa kumuhonokia na gutaro thiini wa ruru rwa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wewe hau na no wende gutuika umwe thiini wa thamaki wa Ngai cokera thutha wakwa nie ndoka mbere yaku ndi mwihia ndekera mehia na mawaganu makwa mothe andika maritwa makwa thiini wa ibuku ria muoyo wa tene na tene. Nindaumbura na kanua gakwa Jesu Kristo ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa kuma riu nginya riria ukagira kanitha waku. Ndeithia guturio thingu ninjitikitie wakwire mutharabaini ni undu wa mehia makwa. Ninjitikitie ati ni wakwire no kiriuka na ukarire guoko kwario kwa Ngai. Ninjitikitie koguo we wahoya ihoya riu menya atiriri ati ni waingira thiini wa thamaki wa Ngai na ni wetikia Ngai. Kiu nikio kiambiriria gia guthi na mbere na gwitikia Ngai. Kindu kia mbere ni kuingira thiini wa thamaki wa Ngai na kuthi na mbere na gwitikia Ngai. Thengiu Ngai ni undu waya Mwathani Ngai wa matuini wahonokia muthamaki wa thamaki aya magwitikia Jehova Ngai ri maturie wega-ini waku Mwathani twika wa kumarathima twika wa kumeka maundu mega na motugi Mwathani Ngai. Roho mutheru matheithie kuria Mwathani Ngai wa matuini mekuruto kiugo kia ma Ngai. Jehova Ngai mutura muoyo nitwakugoca Ngai nitwakwambararia Ngai nitondu wi Ngai mwene hinya wothe. Tuteithie guikara turi ehokeku Mwathani o toria kiugo giaku kiauga Mwathani Ngai witu. Jehova Ngai mutura muoyo kuri andu marastragu no horo wa kwihokeka Ngai. Jehova Ngai mutura muoyo nindagwita Ngai the Ngai roho mutheru utuika wa kumarithia utuika wa kuingira thiini wa ngoro ciao utuika wa kumahe kiheo giki
gĩa kwĩhokeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtuĩke wa kũmahe kĩheo gĩkĩ gĩa gwĩtĩkia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe, twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Aya othe matwĩrorera Baba, me thĩinĩ wa Theophilus TV, me thĩinĩ wa online, mũthamaki mwega, Ngai ndaria kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩmakinyĩrĩre mũthamaki mwega. Ndamatigithũkania na ũru wothe, ndamatigithũkania na ndwari ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cemania na merirĩria ma ngoro ciao Mwathani, marathime Mwathani Ngai wa matu-inĩ, o magĩthiĩ na mbere Jehova Ngai na gũgwĩtĩkia Mwathani Ngai wa matu-inĩ, ona kwĩhokeka Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwĩnyihĩria mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa ũrĩa watwĩkĩra Mwathani Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ĩno Mwathani. Ona ithuĩ nĩ twarathimĩka Mwathani, ona andũ aku makĩrathimĩka Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Mwathani nĩ ũndũ wa Ngai Ithe, Ngai Roho, Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twanyiha mũno Ngai, amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Ngai. Rathima tabarĩra ĩno Mwathani Ngai, ona tabarĩra iria ingĩ ciothe igũka Mwathani, ona Theophilus TV, Theophilus Church ciothe imoko-inĩ maku Ngai. Twacirinda thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twacirigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, ũtuĩka wa gũthamaka, ũtuĩka wa kuonekana na njĩra mwanya Ngai. Ona directors aitũ Mwathani me moko-inĩ maku Mwathani, mareithie no marathime no mahe hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki wa gũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩra ũyũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ, tondũ nĩwe wawambĩrĩirie, no gũkinya kũrĩa wendete Ngai, no kũkinyanĩria nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra riri wothe nĩ waku, ona gũtĩo wothe nĩ gwaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa mũrathime mwende na mwĩke maũndũ mega. Till next time, mũthenya ta wa ũmũthĩ kuma thaa ĩmwe nginya thaa ithatũ tũgacemania Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na kũrĩa twaragia twĩ thigari cia Jehova tũrũgamĩte harĩa hagĩrĩire. No ũndũ ũmwe wa mũthigari Pastor Mũkua na Carol nĩ atĩ akĩrũĩrĩra watho na akĩmenya ũrĩa watho ugĩte rĩ, na koragwo ena guoya. Guo nĩ tũtigwo akĩrũgamĩrĩra harĩa watho ũrũgame na ũrĩa watho ugĩte, na nĩguo tũrathoma kiugo kĩa Ngai. Mũthigari athiaga arũmĩrĩire katiba ya Kenya ũrĩa ĩramwĩra, na ithuĩ akorwo ũkĩmiuna nĩ mũgũtwarana nake, no na ithuĩ nĩ wakwĩra atĩ ithuĩ tũtigũtwara kũndũ no reke tũkwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa tũmene kana ũtwende, na nĩ njũĩ nĩ ũkorwo rathimĩtwo nĩ Ngai. Nĩ njũĩ ũndũ ũcio ndũnathira, na Ngai witũ no mũhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai atũteithie na atũkinyanĩria. Nĩ njũĩ ũndũ ũcio no tũthiĩ naguo na mbere Saturday. Nĩ njũĩ Ngai harĩa ũrĩa gũtũteithia, na tũtingiuma tũtagwĩtĩire kesha kũrĩ itũra rĩa Theophilus 44, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Tũgakorwo tũrĩ o hau 44 no tũkarĩrĩria ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thank you so much. Ngai amũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega. Asanteni sana. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus Church Githurai 44 tũragwĩtĩra kesha nene ya mahoya iria iharĩrĩirio nĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel wa Kuria. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ wa tũhũ mũtheri, tũngĩũka wage kwananĩria hamwe na ithuĩ, tũngĩũka wage gũtwĩra, tũngĩũka wage gũtũtara, tũngĩũka wage gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ.
nena nasi usiku wa leo. Kwa baralia Ngai. Andũ arĩa mũrĩ akiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku, no arĩa thure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa mũrĩ nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa Mũgaa wa kerĩ. Também twende hivi. Igosa ikere kugosa, gosa imwandani wa Ngai, mapitego kira, matena makiwa. Nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkũerũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagata-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagata-inĩ ga cioha ciothe, gatagata-inĩ ga cioha ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Ni Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya noromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Daimono ikiendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Famĩlĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga, nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.